Kenya aria mananyita mbaru mivango ya President William Ruto ya urirukia wa economy na baya Kenya ya neroone kanerathi na baya na kukudera hati ya Kenya aria mananyita mbaru mivango na nogo dinabere manadhi na konyiha no muno ya mananyita mbaru mivango na ya President William Ruto ni maneko na mena ihide ilitu na muno neda ini nudwago kirirone ya Kenya aria igi aria marona maudu matego diewega o maneati mudhe jawo mudhe a Kenya ni kudhena dhena madhenete no he aria dore mananyita President William Ruto baru heka udu makoreto makiuga Nama koiga ati President William Ruto alenda gukobia mivango iria yari ho ya moi wake baki. Nama koiga kiria kirede kana ni andu magina wetereri. Ruto mwenyewe ni akoretwa akiuga ati arakobia moi wake baki. Na koiga ati kibaki ni atuoneti ati bururi nduge kurio ni undu wa mathiri. Ati bururi no kuritio ni magoti. A Kenya merwo guo. Makerwo bururi no kuririo ni magoti ni macokire kuigirirwo magoti meho matari moneka. Nama kerwo momiririe ati tondu bururi ndukwenda gutoverera maundu ni megi gobo. Magoti maya a Kenya makoretwa makiga kero maya ni mamatumite mudu 10 athine kane na muno maya magotire mamatumite indo cio the igigoro ona magatumaliera ria biashara rithina bena guthuka no na thina tio cio athina ni ati President William Ruto oyo werire ya Kenya ati manago thu magoti ni getha tutiga kobe ri wona kene kuroneka akobe te gukoba President Ruto ni akoretwo na gobo cia kuma rohonge rwa IMF oginyagia World Bank na thina ni ati no kuri na uitagi munene wa besha warora maudu maria mare ku thirikari ni na gathiti no rega uitagi o munene ta besha nyingi ri kuretwo ikihuthika na thavari nyingi ri kuretwo igithio ni afitha ge thirikari na warona thavari ici nyingi ni irita kuretwo cia na umithio ataramu ri una ni manetikaniria koigate matiramenya wega ni na kubururi ororete kana ataramu mena wasiwasi matiyo ivururi ororete nako President William Ruto akiyo wathani dola ya ni shilingi 120 muthenya wa muthi mwako mwe kumehedera President William Ruto ile wathani dola ne rugete nega kurukia shilingi 150 na ithatu madogora mai do sia bata no kuhamba mara haba kana no koisha mara haisha na muno ikiro sia okubithania wa besa ile sitago joherera ona sio sio no kwabatira irabatira muhiano President William Ruto wakio ya wadhani, ikirosi ya uko bida niya wabese katakati kama fegele itago interbank rate, ikirosi ya siyari kikirogi ya 4%, mbodhe niya wawomode ikirosi ya haisi itena makiri ya madabo, ginyagi ya makiri ya ma 11%, central bank rate na oneaba tete kumage kikirogi ya 7.2%, hali ayari mweline wa mugu wa jamu waka muhetoku ginyagi ya hali ya ruga meire kikirogi ya 10.5%, na dhe na muna nene ate ikirosi no kuwa batira ila batira. Mutana muama udima kiuchumi ya tako kenge shiga, niya noiga mifago emwe yake fake yale ya gutigirira ati huri ya biashara ni manona gobo cia raithi na huri ya biashara mona gobo cia raithi maudu ma economy how ni homa shokire kugashira tondu hidi yo economy ni yashokire gukura na ihenya kifake undu emwe ari na fata naguo na gaka ni kaundu kifake ekirire muno ni gutigirira ati juherera cia vegi ire the muno hidi ya vegi era kobithia thirikari besha na ni undu wa uguo kana ki hidi ya undu tocio wekeka vegi itie hosagia tuna gukobera thirikari besha uri ya vegi cia birie gweka cia birie gwetha uri igukobera ahuri ya biashara na Kenya kawaida besha na nikio wonaga hede ya kifake vegi ni siaraga nginya hema igithaithira andu maheo gobo na muno ahuri ya biashara tondu hede yo vegi ni sionete gukobithia thirikari gutiani na faida nene no muthenya wa muthi gathiti ino roiga vegi ni itigirite gukobera andu na huria biashara besha ririkana vegi ikoragwo biashara ini uguo vegi ikobithanagia besha kuria macokio ma vaida manene heire na muthenya wa muthi gukobithia thirikari besha ni vaida theri nikio vegi tari na fata wa gukobithia mwingi besha ona itirenda gukobithia huria biashara thaici uguo vegi ni irona ari vaida theri gukuri gikobithia thirikari besha na nikio gutari na besha kuri ahuria gia biashara gicigano aroiga uhoro wa magoti na koiga magoti maria President William Ruto gathikeire mwingi ni magoti punitive ni magoti mahana tarihera na gacoka kuiga magoti maya handu wa gutuika uteithio nimo macokete gutuika muhinga uria munene Nesika niyano waiga, ni udo wa ihena dene ya magoti. Ojolia fatane unemi hango yao ya givya shiramana kudedi ya fururina wa Kenya. Na alia gidu ni mabireidi ya godhama makora fururina wa Kenya. Na muna magadhi ya mafururina ya maturigi ishiri. Ogu wa kishiga, niyano waiga, otiganu wa President William Ruto na muayi wa kifakini tathi na igoro kutiri hidi ugeri gidhania. Biro kero, oyu ni mutanamu wa mauduma kiuchumi na senator wa kude muna wa Mandera. Ona kiniyano waiga kutiri udoro no mwewe huwa kuri gidhania President William Ruto na muayi wa kifaki. Kero niyano waiga ati kifaki,
we ni akuruhanagia andu othe maundu ni megi urirukia wa economy no muthenya wa muthi akoiga twi na thina tondu thirikari iria ikuo itiketi ati ni yoi maundu mothe na ni thirikari itarenda guthikiriria na direnda kwirwo kiro kero ona ni arega kibaki dongereire magoti na turia kibaki ekire ni gukuria kuriria economy ugu arihia igoti ario makeigiha na igoti rikiongerereka igoti ti kuongererwo riongereirwo ni andu aria marihaga igoti mongererekeire hindi ya kibaki no muthenya wa muthi uria kuri ni ati ni ya Kenya marongererwo magoti na koiga thina ni ati ya Kenya marongererwo magoti o hindi ya economy ni gucwererera cwererera na maundu maya handu ha kurirukia economy magathie na mbere na kumiharagania nginya haria tigaririre kero he undu aroiga aroiga magoti maya maria mararogotwa aroiga aggressively kana ni magoti mararogotwa na fujo nene ona ti ati ni magoti marathie maundu ni megi uria tukoretwo tukirure hi wa mathiri besha nyingi ni nathie mahuthiro ni magithirikari na koiga mahuthiro maya magithirikari marathie na mbere na kuongererwo ro muthenya kero ni aroiga haha uhoro wa mathiri tukoretwo tukuriha mathiri maria makuru na njina ya kuoya ngombo njeru kero ona ni aroiga President William Ruto ona arakomba mathiri ati kundu guothe na gutironeka kwina limit kana gutironeka kwina maundu megi mivango ya gutigithia ngombo kugo ngombo na iguthie nambe na gukombwo oho kero ni aroiga ati gutiramenyeka wega ndeto ici cia mathiri tondu record hasa ona itina Ruto uguo mathiri akoiga ati no gukorwo makinyite kuria reta wild figures kana mathiri no gukorwo ona ni makinyite na magakiruka kuria tukoretwo tukirwo no kero ni arokirira thirikari ya Kenya Kwanza ni kwaga muno manye umenyereri wa mahuthiro mayo ma kibesha na kuiga besa iria ikoretwo ho ikihuthika na mathabari ici ni besa ikoretwo ikiongerereka oro muthenya kero ni aroiga ati korwo thabari ici tukoretwo tukirwo cia bithagi thirikari ni thabari ciina umithio ni tungirona aigithia magiuka Kenya gukorwo makiigithia no gutiri muigithio uroneka agiuka bururi-ini wa Kenya na kuiga mabururi maria turigainie maya matikoretwo na thabari ta iria ikoretwo na bithagi thirikari ya Kenya no warora aigithia makoretwo magithie kuu ta koretwo na thabari nyingi kuu nikuo aigithia makoretwo magithie na gakiuga hethe na weho ulio fatigo koroke mure kwa kero ni aroiga muthenya wa muthi ya Kenya matire na mwiho kwa ati maundu ni mekuhutha tondu maundu mothe marora no guthie marathie nambe na kwabatira makiria ni ati riwo na huri ya biashara manolete kulemererwo ni maundu togu dagweta thina uria wiho ni ati ngombo cia IMF na ngombo cia World Bank ciukaga iri na mikana meingi muno ugu haha Kenya no meguthie nambe na kuhinywo gicinga ucio gugwetete mbere ni aroiga gaka ni kaundu gakurehe wagagu ati handu ha gukorwo tukinyihanyihia kana kunina wiho cio witu hari maundu megie ngombo cia IMF na World Bank no guthie turathie na mbere na kukomba mbeca makiria na gicinga koiga gaka ni kaundu karatuonia ni tuguthie na mbere na gwikirirwo mikana na no tuguthie na mbere na guthinikana undu ungikaba kiekite gaka ni kaundu gabata muno ni kweheria wiho cio wa bururi ngombo ni cia World Bank na ngombo cia IMF uguo muthenya wa muthi tureka na mugaru no ria kibaki ekite kibaki ni gutuheria tuheragia ngombo ni cia World Bank na IMF muthenya wa muthi ni uraigua ati riu turekiranira agreement cia ngombo makiria kuria kwa IMF na World Bank kogwa tarama koiga gutire hindu ngirigithania maundu megi mitaratara ya economy ya William Ruto na mwai wa kibaki.